Muoyo. Na niĩ ngiuga, ĩ githĩ towe ũkĩmenya mahĩndĩ macio kana no macoke muoyo. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩkinyĩte mũico, Jehova aroiga nĩũkwĩrũĩria hinya, ona ũngĩkorwo ũhana mahĩndĩ momũ, nĩekwarahũra wĩra wake igũrũ rĩaku. Ezekieli nĩ arĩ kĩũria ngũkũũria, mahĩndĩ macio kana no macoke muoyo? Na niĩ ngiuga, ĩ githĩ towe ũkĩmenya mahĩndĩ macio kana Etagwo Harũni Nduati Ngũgĩ, nĩ ũmwe wa arĩa ndana feature thĩinĩ wa Testimony Monday, warĩ na testimony ya goro mũno mũno makĩria. Na ndĩraciri gwĩta athuri acio mũthenya ũmwe arĩa manoka haha makaruta ũira kana makarutĩrwo ũira nĩ atumia ao ũrĩa marũgamĩte nao. Ndĩrahoka nĩ gũkorwo ngĩetha kamweke ndithemba ĩno na arĩ testimony Monday hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndĩna mũgeni wa mwanya mũno. Mũthenya wa Saturday twakũngũagĩra mũthenya kana twakũngũagĩra mũthenya wa andũ arĩa makoragwo na virus cia mũrimũ wa mũkingo guothe thĩ tarĩki 1 Dithemba. Na nĩ ũndũ ũcio hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũndũ ndanakũrehera haha. Thaa ici araria ũhoro wa mĩaka 18 arĩ na mũrimũ ũyũ wa HIV na no etirĩtie ena hinya. By the way, ũngĩingĩra kũrĩa Facebook wone live video ma ndũngĩtĩkia. Mama mama mama, nginya ndamuona ndamaka. Araria ũhoro wa HIV 18 years no riri ũrĩa naguo, you can't believe. Ingĩra kũrĩa Facebook live gwa Barothi wa Thayo page, nĩ ũkũmuona. Share video, nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia andũ aingĩ mũno arĩa hihi marĩ thĩinĩ wa situation ĩyo no nĩ mamenirwo makĩmena kana makĩhũthia. Oi, ndũgwĩtĩkia ma. Ĩĩ, ndakwĩra hinya ũrĩa naguo, thayũ ũrĩa naguo. Nĩ tũkorwo tũkĩmenya thiri nĩ kĩĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩũmĩrĩria andũ angĩ. No ũngĩingĩra no ũshare video. In the meantime, nĩ wega ngũririkanie atĩ Equity Bank o hamwe na Equity Group Foundation na Mastercard Foundation kwa ihinda o rĩngĩ nĩ marakũrehera Wings to Fly, gĩthomo gĩa secondary school gĩtarĩ na marĩhi, kũrĩ makaheana scholarship kũrĩ we ũrarĩkirie class 8, ũrete high school na nĩ ũrakinyirie max 350 gũthiĩ na igũrũ na ndũrĩ na ũhoti wa gũkorwo ũkĩrĩha. Angĩkorwo nĩ wĩ mwana ta ũcio kana wĩna mwana ta ũcio hihi ũĩ handũ, nĩ wega ũmũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno ĩgiĩ Wings to Fly, oke oe fomu gũkũ kwa Equity Bank ona kana agent ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. No ti mwana wothe ũrarĩkirie ũramũkĩra ũtungata ũyũ wa Wings to Fly. Nĩ wega ũnyite haha. Wa mbere nĩ mwana ũtigĩtwo nĩ aciari erĩ, rĩngĩ nĩ makuire matirĩ ho, mwana wĩna aciari mena mawathe, mwana wĩna wathe na nĩ ũndũ ũcio ndarĩ mũndũ ũngĩhota kũmũrĩhĩra, either guardian ndarĩ na sponsor, mwana wĩna aciari mũrimũ wa mũkingo kana mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo chronic na rĩngĩ ahinyĩrĩrĩku matihota kũ raise mbeca, mwana wĩ ũciarĩirwo bamĩrĩ kana ũrereirwo kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu, mũihũro wa maĩ, ona kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ mbara cia kĩndũrĩrĩ, mwana waregirwo nĩ aciari ake na agĩtiganĩrio, na kana ningĩ mwana wĩ kũndũ kwĩna thĩna mũno makĩria. Ũcio nĩwe mwana ũrĩa ũraheo ũtungata ũyũ wa Wings to Fly. Na tũraria ũhoro wa okĩoe fomu ya application ĩrĩa egũkorwo akĩihũria, acoke attach document iria ciĩtĩtio hau, aneane thĩinĩ wa bengi ya Equity Bank kana branch yothe ya Equity agent. Na ningĩ ũngĩenda form no ũmĩ download online kũhetũkĩra www.equitygroupfoundation. Wona warĩkia kũihũria, mĩneane Equity Bank kana Equity agent ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, na ũneane gũkinyĩria tarĩki 10 mũthenya wa Monday mweri ũyũ wa Dithemba 2018. Arĩa maga shortlist nĩ magakorwo magĩtwo nĩ ũndũ wa interview. Na nĩ wega Equity nĩ marakũhakikicĩra atĩ andũ arĩa magakorwo magĩka interview ici nĩ board ĩcagũrĩtwo nĩo ya kũheana scholarship, na marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota kũmenya mwana ũrĩa ũhinyĩrĩirio nĩ mathĩna, ũguo ndĩkaheanwo oro ũguo. Ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩchĩo kana chairman wayo nĩ county kana sub county director wa gĩthomo. Na nĩ wega ningĩ ngũririkanie atĩ Wings to Fly mũtaratara kana program ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ Equity Bank ĩrĩa yũkaga gũteithĩrĩria mwana kũrĩha school fees, pocket money, shopping, kĩndũ gĩgwĩtwo mabuku, uniform o hamwe na transport. Na Wings to Fly nĩ program ĩkoretwo ĩteithĩtie ciana 15,168 gũkũ bũrũri-inĩ guothe. Actually, mũtaratara ũrĩa ũraheirwo nĩ Equity Bank manyitania na Equity Group Foundation o hamwe na Mastercard Foundation. Angĩkorwo nĩ mwana ta ũcio, tuĩkaga kũmũtwara kũu nigetha tuingire na mũgeni wakwa rĩ, na ngĩhoka wĩ kũrĩa live on Facebook nigetha ũkorwo ũkĩigua ũhoro wĩgiĩ ũcio ndakũhutĩria thĩinĩ wa Testimony Monday. Golden Farm Holdings marĩ haha magĩkwĩrĩra mburoti kũrĩa Matushe, 50 by 100, kilomita 1 kuma Kivandini Masinga bypass. Ũrĩa hau ta makene maraheana special offer, andũ a mbere 20 ndakwĩra nĩ marakorwo makĩehererio ciringi 10,000. Handũ ha kũgũra 150,000, maragũra 140,000. Ũngĩũrĩa ofa nĩ yathira, ũgakorwo na wasiwasi nĩkĩ? Tondũ maragĩtĩkĩria kũrĩha nuthu, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. No na magĩkaga ũguo, oho no maragwĩtĩkĩria kwambĩrĩria kũrĩma kana gwĩka ũrĩa ũrenda na kĩea gĩaku ona ũrĩhĩte deposit. 100 by 100 kũrĩa Juja Farm marakwenderia 750,000. Thika Kisii Estate Makongeni, kilomita 1 kuma Thika Garissa Road, harĩa hakuhĩ na Ananas Mall, tũraria ũhoro wa mirioni 6.5, na title deed ciĩ tayari kuona ti Monday nginya Saturday hau ũkururĩre. Reke nguhe till number nĩ ũndũ wa we ũtarĩ na tũthendi tũiganu, ũrenda gũtũmaga kanyamũ kanyamũ kanini kanini gwĩ till number o kahora kahora, nĩgetha wakinyia 30,000 o enyewe makunengere kĩa kũrĩa matu, ũrĩhage kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Till number ĩyo ũrĩikagia kanyamũ kau wĩ haha nĩ 764568, na to ũkĩmete na thimũ kũgerera namba irĩkũ? 0748 666 110, 0748 666 110, kana 0701 882 600, kana ũcere kũrĩa Thika Claiborne Towers, room number D9, gorofa ya kana, kũrigana na Safaricom customer care. Manjĩra ngwĩre atĩ kwao mũgũnda nĩ thahabu. Nĩ ndetĩkania nao, tondũ mũgũnda thikũ ici wĩ naguo, menya wĩna thahabu handũ. FM, mũciĩ wa thayũ, 104.8 Kĩgoco FM. Alright, ũngĩingĩra kũrĩa Facebook, kũrĩa gwa Barothi wa Thayo page, nĩ ũkuona video live ya mũndũ hotete gwĩtiria mĩaka 18 na mũrimũ wa mũkingo, no ndũrĩ watũma mũthenya ũmwe age toro, age kũrĩa, age kũmeria ndawa ciake. I mean, we ũkĩgiĩka we sawa, araikara mũtũrĩre mwega mũno. How are you, my sister? I'm fine. Ndakena nĩ gũkuona o rĩngĩ. Na nĩ ndakena mũno. Na ngona Ngai nĩ akũmenyereire. Ĩĩ, nĩ Ngai. Nguvu nayo, urembo nayo. Nĩ Mungu. Ngai wĩ mbere mũno. Nĩ In fact, Jehova. ndona wĩna riri gũkĩra last time. Nĩ Jehova. Na ona tiga nĩ ũkiuga, ai kaĩ niĩ ndĩrona wĩ sawa ĩ. Nĩ Ngai mũnene. Geithia mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩtwarana hamwe thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa gũikara na virus cia HIV. Nĩ nomera rĩtwa, kũmera rĩtwa? Njĩtagwo Lydia Wanjikũ wa Kĩmunya, na gwitũ nĩ Kiambu Ting'ang'a. Ĩĩ. Ĩĩ. Arĩa makũĩ wega magwĩtaga nyina wao? Manjĩtaga nyina wa Sue. Nyina wa Sue. Ĩĩ. Kairĩtu karĩa njũĩ. Ĩĩ, Sue Joy Blessed. Ũrĩa wĩinaga. Ũrĩa wĩinaga. Aya. Ĩĩ. Rĩu Lydia rĩ, kana nyina wa Sue rĩ, tareke twambe tũmenye nini-inĩ waku, nĩgetha ũgĩcoka gũka haha, na especially tũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ twakũngũagĩra mũthenya wa Saturday wa andũ arĩa marĩ na virus cia mũrimũ wa mũkingo thĩ yothe. Apart from gũkũngũĩra, tareke twambe tũmenye ka life history gaku kani kuma gũciarwo. Okay, niĩ njiarĩirwo itũra rĩu rĩa Kiambu Ting'ang'a, o handũ hetagwo Gĩthioro mũtharaba-inĩ. Hau nĩho njiarĩirwo. Na mamu witũ nĩ ararĩkirie kũ pass last year, na ngauga Ngai amũhurũkie thayũ. Na nĩ rũgendo rũraihu mũno, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Ona nĩ ndacokire ngĩhika, ndakĩrĩkia kũgimara, ngĩhika Mũrang'a, na nĩ ndacokire na nĩ twaikarire na mũthuri wakwa kahinda o kega, no nĩ ndacokire, mũthuri wakwa nĩ acokire akĩrwara. Na arwara nĩguo athire thibitarĩ, ngĩmũtwara thibitarĩ kũu Mũrang'a thibitarĩ, no twaikaraga Nairobi Pipeline, na hĩndĩ ĩyo twathiĩ gĩcagi kwao. Nĩguo acokire akĩrwara na ngĩmũtwara Murang'a thibitarĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na stigma mũno na discrimination mũno na gũtiarĩ na information ya HIV. Koguo mandagĩtarĩ kũringana na ũrĩa mũthuri wakwa arwarĩte arĩ na all the signs and symptoms. Nĩ nderirwo atĩ nĩ wega thimwo nĩgetha mamenye ũrĩa megũthondeka mũthuri wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa mathimire nĩguo magĩkorire ndĩ HIV positive. Manjĩrire tu wĩ HIV positive na nĩ wega wanjie kiriniki. Koguo gũtirĩ counseling ndekirwo na nĩ ndarĩ na Ũguo ona ndwahithĩrĩirwo atĩ kĩ? Ndiahithĩrĩirwo na nĩndagĩire na stress mũno tondũ mũthuri ararĩ mũrwaru biũ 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 Nĩ biũ. Akinyĩte kĩwango gĩa kũremwo nĩ gwĩtiria? Signs nĩ cionekanaga? Nĩ cionekanaga, na ona kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire gwĩtiria ũndũ aikarire kĩndũ ta thikũ 4 ũguo agĩkua. Rĩu ndatigirwo na stress ngĩũria, rĩu ndarĩ na twana tũnini, nĩ ndarigagwo rĩu nĩ atĩa. Na after hau nĩ ndacokire immediately ngĩregwo kwao na ngĩcoka gwitũ Kiambu. Na ndacoka gwitũ Kiambu nakuo nĩ ndagire gwĩtĩkĩrĩka na ngĩtuĩka wa kũicoretwo. Ndathire ghetto. Ngiuga ghetto njugaga nĩ kanyũmba karĩ ka ghetto ka wa single room, gatiarĩ gathiminde. Karĩ kanyũmba koru biũ, na ndoka kĩbarũa gwaku rĩ, ũkona ũgoka ũkerwo nĩ neighbor kana nĩ your friend atĩ tiga kũhe mũtumia ũcio kĩbarũa, mũthuri wake arakuire nĩ mũkingo. Na ũtũũro ũcio nĩ wanditũhĩire mũno, na hĩndĩ ĩyo twana twakwa twarĩ tũnini mũno. No nĩ ndaririkanire, nĩ ndaugire rĩu nĩ ndanjirie gũtarania, ngĩona mũthuri rĩu nĩ akua, ndaingatwo kwao gwitũ, nĩ ndaga gwĩtĩkĩrĩka, ngĩona rĩu ũtũũro ta wakinya mũico. Koguo niĩ ũndũ ũrĩa wokire, ndambire gwĩciria reke nyambe thiĩ thibitarĩ ngathimwo rĩngĩ menye kana nĩguo kana nĩ ndagĩtarĩ mahĩtirie. Kuma hau ndathire Kiambu na ndingĩahotire kũrĩha ngari kuma gwitũ Ting'ang'a gũthiĩ. By that time twarĩhaga kĩbaũ, no ndingĩonire kĩbaũ gĩa kũnginya Kiambu Kĩarĩ o thibitarĩ. thĩna. Kĩarĩ o thĩna. Tondũ nĩ wamba waregwo mawĩra-inĩ matiganĩte. Moiga wĩ mũrwaru. Ĩĩ. Koguo ndaikũrũkire na bara o ũguo, ngĩgera Ndumberi, ngĩikũrũka o ũguo Karũnga, ngĩthiĩ nginya Kiambu thibitarĩ nguĩte kana kamwe na ng'ong'o na karĩa kangĩ nyitĩte na guoko. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire rĩ, nĩ ndakĩonire harĩa hathimanagĩrwo, ngĩkora nĩ mũtumia wathimanaga. Ngĩmwĩra ndoka nĩgetha thimwo ndimenye. Na onake ndahotire kũhe counseling. Athimire na hĩndĩ ĩrĩa athimire ona twana anjirie o kũrĩra, na niĩ ndanjirie o kũrĩra na ngĩiga twana twakwa, ngĩiga kana gakwa floor-inĩ. Kiugo kĩrĩa tu ndanyitire kĩrĩa anjĩrire, anjĩrire he ngurubu ĩcemanagia kũu thibitarĩ ĩtagwo Kidifa, Kiambu People Fighting with HIV and AIDS, na macemanagia mũthenya wa Friday. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndarĩrire, ndacokire ngĩoya ciana, ngiuma, ngĩcoka o mũciĩ, ngĩambata o mũciĩ. Na ndarĩkia gũkinya mũciĩ kanyũmba kau ndaikaraga rĩ, rĩu ngĩona ũtũũro nĩ wakinya mũico. Angĩkorwo rĩu nĩ ndathimwo rita rĩa kerĩ na nderwo ndĩrĩ o HIV rĩ, rĩu ngĩona ũtũũro wakwa nĩ wakinya mũico. Koguo ũndũ ũrĩa ndeciririe mwega rĩ, ndeciririe nĩ nyue ndawa ya mbĩa ngue. Na nĩ ndathire ngĩcaria ndawa Red Cat na ngĩnyua na ngĩhoya mũno na ngĩra Mwathani ti kwenda gwakwa, nĩ gũkinya ndakinya mũico. Ici nĩ ciana, nĩ ndĩraregirwo kwa mũthuri, nĩ ndaregwo gwitũ, rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ, rĩu no nyuire ndawa ya mbĩa ngue na ndũkareke gĩkuũ gĩikare. Na kanyũmba kau nĩ karĩ na mĩanya mũno, koguo ndakoma ndehumbĩrire na mĩrĩngĩti na nĩ ndaremirwo nĩ kũhe ciana. Ndandicaidĩte niĩ nyue na he ciana, no niĩ ndiahotire kũhe ciana, ndanyuire ndĩ wiki. Ngĩcoka ngĩhoya na ngĩhumbĩra na mĩrĩngĩti. No hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ndanjia kũigua ngĩhĩa mwĩrĩ kana ngĩigua mũwasho mwĩrĩ, ndoire maĩ. Ningĩ ndioĩ maĩ nĩ ma kũ neutralize, koguo ndoire maĩ ngĩanjia kũnyua na nĩ ndararire ngĩnyua maĩ, ngacoka ngekunya, ngoria Ngai ciũria nyingĩ mũno, ngamũria nĩkĩ gĩkuũ gĩtaroka. Na gwakĩire ũguo itegũkuona toro na gĩkuũ gĩtiokire. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo ndanjirie rĩu kũrĩra, ngũria what next, rĩu ngwĩka atĩa? No nĩ ndaririkanire ngurubu ĩyo nderirwo Kiambu thibitarĩ. Ngĩona rĩu ngũthiĩ Kiambu thibitarĩ njigue ũrĩa maugaga. Koguo ndoire ciana ningĩ ngĩthiĩ, ngĩikũrũka ũguo magũrũ nginya Kiambu thibitarĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire kũu rĩ, ngĩrwo macemanagia thaa 8. Ndaingĩra ngurubu-inĩ rĩ, nĩ manjirie kũruta testimonies. Na hĩndĩ ĩrĩa marutaga testimony, ndonaga tarĩ kũni enjoy marani enjoy. Ngona nginya tarĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wanjĩrire ũrĩa hana, tarĩ we wokire akĩmera. Koguo niĩ no kũrĩra ndarĩraga throughout. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ mũndũ ũmwe nĩ anjĩrire atĩ ndũkamake, twarĩraga o tawe, na thutha wa mĩeri ũrũmanĩrĩrie ngurubu ĩno, na thutha wa mĩeri 3 nĩ ũgũkorwo onawe ũkĩyaria na nĩ ũgũkorwo wĩĩtĩkĩrĩte. Okay, tũkinya mĩgũrũ ĩngĩ ndagĩka kana sekondi cigana ũna, tũcoke tũcokererie thutha wa kũigua kĩmenyithia kĩhaha kĩa wonjoria. Nĩ tũkũigua kuma hau ũrĩa Lydia ahotete gũthiĩ na mbere. Nĩ aingĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩu, nĩ kwambĩrĩrio kũrutwo testimony, gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Kũ ithuĩ twĩ Mombatha kwa matawa atĩ ndĩraiguire we ũrathire Dubai, kaĩ maũndũ maku magĩrĩte atĩa? Oh, what a feeling, my whole world is changing. Ĩni, rĩu nĩ mahinda super magũthiĩ holiday gwĩkenia. Thaka Super 5 na wĩhotanĩre mbeca baribari o thutha wa ndagĩka 10. Cagũra namba 5 tume kĩbao kũrĩ 299555 account wĩkĩre kĩgoco. Wĩhotanĩre mbeca baribari maita 10,000 wa bet yaku. Maũndũ makĩria gũtuĩka super na Super 5. Alright, tũgacokereria rĩngĩ na Lydia Kĩmunyeke na mamu wa Sue. Nĩ waingĩra thĩinĩ wa ngurubu ĩyo? Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndacokire kũinũka mũciĩ ndauma ngurubu-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ndoririe Ngai ciũria nyingĩ mũno, ngĩmũria why me. Na rĩu ndarora ciana ngaciguĩra tha, ngĩona angĩkorwo ndĩranyuire ndawa na ndinakua rĩ, ngĩanjia gwĩciria Mwathani no korwo hihi hena ũndũ ũngĩ ũrenda naniĩ. Na ngĩanjia rĩu gwĩciria positively, ngĩanjia kuona hihi no korwo hihi Ngai nĩ arenda ndere twana tũtũ. Nĩ ndaiguaga ndĩna kĩeha mũno nĩ tondũ wa twana twakwa tondũ twarĩ tũnini mũno. Na ngiuga atĩrĩrĩ, ũndũ nĩguo ndacokire ngĩanjia rĩu ndeciria nĩ ngũthiĩ kwĩra mũndũ ũrĩa hana rĩ, ngona nĩ ndĩra rejectwo mũno. Ndatua gũthiĩ na bara ngona andũ marathiĩ makĩnjorotaga. Nĩguo ndakirire ngiuga atĩrĩrĩ, no githĩ aya ti andũ a thĩ maramena, na githĩ aya ti andũ a maranjorota. Kwĩ hĩndĩ Ngai arĩ aranjĩra nĩ amenete. Koguo ndaugire niĩ ngũikara njeterere Ngai amene. Na nĩ ndacokire ngĩthiĩ na mbere na ũtũũro, ngĩgeria kũng'eng'ana na ngĩthiĩ ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ciana irathoma na kũrĩmia? Ĩĩ, no ũmenye ndĩroka kĩbarũa gwaku mũthenya ũmwe, mũthenya ũngĩ ũkani put off tondũ rĩngĩ nĩ werwo ũrĩa hana. Rĩu koguo nĩ mũtũro nĩ warĩ mũritũ mũno. No after gũikara rĩ, nĩ ndacokire tũkĩ ngurubu ĩrĩa ndathiaga ĩyo ndathiaga Kiambu rĩ, nĩ macokire makĩnyonia ningĩ ngurubu ĩngĩ twathiaga Kiambu yetagwo Kipewa, Kiambu People Living with HIV and AIDS. Rĩu twathiaga rũcinĩ, twaheagwo gacai na tũkaheo gakeki. After hau ningĩ tũkauma hau, tũgathiĩ rĩu ningĩ we ĩngĩ ya thaa 8. Na nĩguo ndathire ũguo ndĩyũmĩrĩirie, na ngĩona mũndũ ndangĩhota kuga ũmũthĩ na uge rũciũ, uge rũciũ rũu rũngĩ. Ngĩona anga andũ aya nĩ ma. Hĩndĩ ĩyo ndawa nginya ciarĩ thĩna kuona, gũtiarĩ ndawa. No rĩu arĩa makoretwo makĩnyua ndawa kahinda kau rĩ, nĩ mandutagĩra nginya ndawa nĩgetha njĩtĩkie nĩ ma mena virus. No niĩ ngona kweri mũndũ ndangĩkorwo arakua nginya ndawa atarĩ mũrwaru. Rĩu ndathire o ũguo, ngĩcoka ngĩra Ngai, Mwathani, tondũ nĩndĩranyuire ndawa na ndinakua rĩ, na nĩ ũranyonirie andũ tũrĩtwaranaga nao rĩ, andũ maranyonia atĩ hena ũtũũro ũngĩ ona gũkorwo wĩna HIV positive rĩ, Mwathani ĩka ũrĩa ũkwenda naniĩ. Nĩ ndacokire ngĩigua ndagĩa na hinya, na ngiuga niĩ ndigacoka, ngĩtua matua makwa ma ngoro, ngiuga ndikwenda kũmenya andũ ũrĩa marauga, na ndikwenda gwĩciria ona kũrathiĩ atĩa, niĩ ngũcũthĩrĩria tu Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩno yothe ciana nĩ imenyire ũrĩa mamu wao ahana? Ciana ciarĩ nini mũno. Mwana ũrĩa warĩ mũnene no ũcio Sue, no aya angĩ matiarĩ na ũmenyo, na ũngĩamerire ũhoro wa HIV matingĩamenyire. Sue wamwĩra nĩ ũkũmwĩra kana? Sue ndiamwĩrire, tondũ nĩ harĩ na barrier yakwa na Sue, tondũ Sue okay, nĩendetwo mũno, nĩanyitagwo mũno, tondũ Sue ndahikĩte nake, koguo nĩanyitagwo mũno mũciĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakirire ngĩciria nĩ ekũ affectwo nĩ status yakwa rĩ, Ngiuga nĩ ngũthiĩ cukuru kũrĩa athomaga nĩgetha njuge ũrĩa ahana, nĩgetha mahote kũmũteithia ahote gũcope na situation yakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire rĩ, ndathire headmaster ũrĩa ndakorire nĩ anjĩtĩkĩrire by that time twaragia nake, no the following day atũmanire akiuga ndikanakinye cukuru ĩyo, na akiuga nginya mĩcemanio yothe ndikanakinye. Koguo nĩ athire na mbere na nĩ affectirwo mũno, na nĩ athire na mbere na gĩthomo gĩake, but I thank God ekire class 8206, na ngĩgoca Ngai mũno tondũ nĩwe watongoretie the Na whole school. Ndũgakiuge cukuru. Nĩwe watongoretie cukuru, nĩwe watongoretie cukuru ĩyo na agĩtwo Kahuhia Girls. Na Ngai akĩmũteithia, akĩmũtũmĩra njĩra, nĩ tondũ nĩ ndakoretwo rĩu ndĩĩtĩkĩrĩte na hotete gũcope na HIV, nĩ onire andũ a kũmũ-sponsor na agĩthiĩ Kahuhia Girls. Nathiĩ Kahuhia Girls, nĩ acokire agĩũka athoma form 1. Ndiaheirwo nginya chance ya kũmũtwara form 1, no arĩkia gũthiĩ rĩ, nĩ acokire agĩũka akĩnyandĩkĩra success card, akĩnjĩra, "You are one in a million. You are my mom." Na akĩni encourage mũno na akĩnjĩra thiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndakoretwo niĩ ndĩĩtĩkĩrĩte na nyanjĩtie ona niĩ kũruta testimony. Na nĩ njĩraga Ngai nĩ thank you, tondũ mahinda marĩa ndeĩtĩkĩrire rĩu biũ, nĩ ndahotire kumĩra public na ngĩra andũ. Rĩu nĩ ni ndameraga, ngĩanjia kwĩra andũ am HIV positive. Rĩu nĩ hatuĩkire ningĩ anga ta ndĩracambia family citũ, na makĩona rĩu anga rĩu ningĩ nĩ gwathũka rĩu ngĩona ningĩ mũtũrĩre ningĩ ũgĩcenjia mũno. No ndecokera nĩ ndonire niĩ nĩ niĩ, tiyo ndĩrauga. Ti ũhoro Ti wĩgiĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre nĩ waku. Ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ngiuga niĩ ndigacoka na thutha, ngũcũthĩrĩria Ngai na ngũikara ta ũrĩa Ngai ekwenda, na ndikaga gũteithia mũndũ, tondũ ona niĩ no andũ acio makoretwo na HIV mandeithirie. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndahotire kwĩĩtĩkĩra. Ona ndanjia kiriniki yakwa, nĩ twathiaga tũgathiĩ Kiambu thibitarĩ, tũkerwo ningĩ anga Nazarethi, tũgathiĩ Nazarethi, tũkauma Nazarethi tũgathiĩ Kĩnjabi. Twatũrĩte tũhang'ang'ĩte ũguo. Mũhang'a nĩ ndawa. Nĩ ndawa. No nĩ ndacokire ngiuga rĩu ona ndigũcoka kwĩhitha, ngũcoka gũthiĩ Kiambu, tondũ rĩu nĩ ndĩra strain mũno nginya gwetha kũrĩa ngũthiĩ kuona ndawa. Nĩgetha kuonwo. Ĩĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ndathimĩirwo, hĩndĩ ĩyo twathimagĩrwo CD4 count. CD4 count nĩ immunity yaku na nĩyo ĩnyitagwo nĩ HIV. Ndathimĩrwo CD4 count yakwa rĩ, ndagĩtarĩ anjĩrire ona Lydia, ona ndũbatiĩ kũnyua ndawa, ũbatiĩ tu kũrĩa wega, kwĩĩtĩkĩra ũguo ũreĩtĩkĩra, na gũtũra ũtũro waku na kwaga gũcambaza. Nĩ ndanyitire maũndũ macio matatũ mũno na ngĩgeria kũrũa namo mũno. Ngĩona wa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra, wa kerĩ nĩ kũrĩa wega, na ona kana ti ndikwĩhe stress atĩ kũrĩa wega ngũrĩa kĩ, nĩ kĩrĩa ndona bata nga make balanced diet. Ngĩcoka ngĩona ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ndingĩhota gũtũra mũtũrĩre ũtarĩ na Ngai. Koguo ngĩmenya Ngai makĩria, ngĩmenya atĩ Ngai nĩwe wĩna mũtũrĩre wakwa, ũndũ angĩkorwo ndanyuire ndawa na ndiakuire rĩ, Ngai nĩwe wĩna mũtũrĩre wakwa. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, immunity yakwa ĩkĩanjia gũthiĩ igũrũ. Na reke ngwĩre barũthi, ndaikarire mĩaka 14 itarĩ ndanyua ndawa. 14 years. 14 years ndanyuaga tu AR kĩrĩa Septrin tu peke yake. Na hĩndĩ ĩyo nginya gũgĩkorwo gwakorwo ARVs nĩ ciatuĩka cia burĩ, rĩu citiendagio, na tũkĩgĩa na access ya kuona ARVs. No hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ ndĩna 14 years rĩ, na virus rĩ, nĩ ndacokire ngĩthiĩ kiriniki, na ndathiaga o hau haitũ Ting'ang'a. Rĩu nĩ Ũguo na ndaumire ndũgwĩtigĩra nginya rĩu gũthiĩ Ting'ang'a? Rĩu ona nĩ ndaumire Kiambu ngĩthiĩ ngiuga Nazarethi makĩhingũrwo hau haitũ Ting'ang'a Catholic, na nĩ ndaugire rĩu ndĩthiaga hau, na ngĩanjia gũthiĩ hau. Ndanjia gũthiĩ hau, nĩ nderirwo mũndũ HIV positive akoragwo e vulnerable mũno na kũgĩa cancer. Koguo ngĩrwo nĩ wega thiĩ njĩkwo test ya pap smear. Pap smear nĩ cancer ya njĩra ya ũciari. No mahinda marĩa ningĩ ndathire gwĩkwo pap smear rĩ, ndagĩtarĩ anjĩrire atĩ nĩ arona ndĩna abnormal cells cia cancer. Oh my God. Nĩ ndaiguire mũtũrĩre ta wakinya Rĩu ningĩ nĩ mũico-inĩ. cancer? Rĩu ngĩanjia kwĩyũria, am HIV Positive. Rĩu ĩno ĩngĩ ningĩ nĩ cancer. Na by that time rĩ, nĩ ndakoretwo rĩu Ngai andeithĩtie, nganjia kuoywo nĩ NGO, ngathomithio, ngamenya ũhoro wa HIV, atĩ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ nginya ndarũgamaga mbere ya andũ na ngamarĩria na ngamera ũhoro wa HIV. No rĩu rĩ, nĩ ndakĩgĩa na cancer. He ciana cia isolatĩtwo, ciana igĩrĩ ciarĩ positive, na ciana icio hĩndĩ ĩrĩa nda volunteer kũmateithia rĩ, ngĩmoya nginya ngĩanjia gũikara nao gwakwa nyũmba kũrĩa ndaikaraga. Ndũgakiuge kũrĩa wamũrutire. Rĩu ngiuma nyũmba, kanyũmba karĩa kageto, Ngai nĩ andeithĩtie rĩu ũndũ wa kuoywo nĩ NGO ngathiĩ ngathomithio rĩ, ndahotete kuma kageto-inĩ karĩa na ngahota gũthiĩ rĩu nyũmba nene, ka single room. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ndoire ciana ici rĩ, ndathire ningĩ rĩu ngĩthiĩ nyũmba ĩngĩ yarĩ ya rumu igĩrĩ na kariko. Na hĩndĩ ĩrĩa nderirwo ndĩna cancer rĩ, na ciana icio nĩ ndaikarĩte nacio ihinda inene, na mwana ũmwe arĩ total blind, ndonaga ona hanini. Na ngwĩciria andũ a Ting'ang'a nĩ makoragwo na wĩira ũcio atĩ nĩ ndateithirie ciana icio. Na rĩu ningĩ nĩ ndarigirwo rĩu ngwĩka atĩa na ciana ici. Ngĩona rĩu nĩ ngũmacokia kũrĩa ndamarutĩte. Na ciana icio nĩ ciaregire biũ naniĩ. Na ngĩrigwo rĩu nĩ ndarĩ na stress mũno. Ndiarĩ na mbeca cia gũthondekwo cancer, ndiarĩ na ndiahotaga rĩu ndingĩa disclose ire ciana ici ũrĩa maũndũ marĩa ndĩragerera. Koguo ngĩona ngũmera ndĩrathiĩ workshop for 2 weeks, njoke ndĩmagĩ wona ndauma workshop nĩ ngamagĩra. Nĩ ndacokirie ciana icio kũrĩa ciaikaraga. Na nĩ gwakinyire handũ gũgĩtuĩka ngĩanjia rĩu andũ rĩu nĩ makoretwo manjia kuona ngano nĩ ngũkorwo ndĩ ũteithio thĩinĩ wa community itũ, tondũ kwagĩa mũndũ infected kana mũndũ wĩna virus cia HIV, nĩ ndathiaga ngamũcerera na ngahota kũmũmĩrĩria na ngamwĩra onaniĩ nĩguo ngoragwo. Na rĩu nĩguo ndacokire nĩ ndetire arata arĩa makoretwo. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩ matigĩte kwaria ũhoro waku, nĩ megũtiga kwaria mauge atĩ wĩ mũrwaru? No kũrĩ maragia na no kũrĩ manyitĩkaga positive. Nĩ kũrĩ arata hakuhĩ mũno maragia ndeto ciaku? Mũno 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 mũno, kwanza nginya mangoniĩ mũno, maragia ũhoro wakwa mũno. Waigua ndũkũhinyĩrĩrĩka? Nĩ ndahinyĩrĩrĩkaga no ngeĩkĩra hinya. Ona nĩ kũrĩ nda disclose by hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Ona ũmũthĩ ũtangĩnjũria wĩ mwega kana tũngĩona kana we baruthi, ona gwitũ ta rĩu ũguo na andũ othe nĩ moĩ, tondũ rĩu ndikĩhithaga. Nĩ ũgũka ũrio, "Haiya, baruthi kawagĩire?" Kwanza ma nickname andũ marĩtwa, nĩ ũkũigua mũndũ nginya ũranjĩta wa mavi, that is wa mavirus, kana wa mtegenye na okay, nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka, no tondũ nĩ ndeĩtĩkĩrire na ndirĩ na self stigma rĩ, rĩu ndikoragwo ndĩna thĩna kana nĩ ũnjĩte rĩ, it's my life. We ndũthimĩtwo ũkemenya. Nĩ ngoragwo ndĩ advocacy wa HIV, nĩ thiũrũrũkaga ngĩthomithagia andũ ũhoro wa prevention, na nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio mũno tondũ ti niĩ, nĩ Ngai. Hau nginyĩte rĩ, nĩ njugaga nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ndeĩtĩkĩrire na ngiumĩra rĩ, he itua rĩmwe ndahoire Ngai, ngĩra Ngai, "Mwathani, tondũ nĩ wonire ndanyuire ndawa na ndiakuire rĩ, ndeithia hote kũrera ciana ciakwa." Ihinda rĩrĩ, barũthi, ũngĩona airĩtu akwa nĩ athaka mũno na nĩ agima. Ndĩna wĩra ũhoro ũcio. Nĩ agima rĩu, na nĩ ndĩmeraga, nĩ ndĩmerĩte ũhoro, nĩ ndahotire kũmathomithia ũhoro wa HIV na nĩ mahotire kũnjĩtĩkĩra, nao enyewe nĩ ndĩmeraga mũno ũhoro wa kwĩrigĩrĩria, yeah. Hey, twĩna Lydia Kĩmunya gũkũ gwa Kĩgoco tũgĩthiĩ na mbere kũhinyia ici ciĩgiĩ we gũkorwo mĩaka 18 na virus cia mũrimũ wa mũkingo. Nĩnjũĩ no ũkorwo wĩ hau ũraigua tarĩ ũndũ mũritũ ũngĩikaraga kũ, no ũkorwo ũngĩakuire tene. No nĩ kũrĩ na ũtũũro ona thutha wa kũgĩa mũrimũ wa mũkingo, no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũngĩka kwĩgirĩrĩria, kũ avoid, gwĩthema. Ndũgakire hau ũkire uge atĩ we ndũrĩ ũkage mũno ũkĩrĩa na ũkanyua na ũgakoma na ũgathekerera arĩa marĩ atĩ ũkĩĩra ndũrĩ na ndũrĩ ũrathimwo. So the biggest secret nĩ kwamba gũthimwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenya maingĩ kahinda gatarĩ kũraihu. Na ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Facebook, twĩ live kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ Kĩgoco FM Kenya, na no woe video share nĩgetha mũndũ ũngĩ wĩ kũraihu na Kenya no akorwo akĩigua ũhoro ũyũ. No neciria nĩ wega gũtua itua rĩa gũthiĩ gũthimwo tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Ĩrĩ na andũ aingĩ mũno makĩmaka, na kwĩ mũndũ wanjũria, mĩaka 18 na barũthi aikaraga kũ? Andũ mamũkuaga atĩa? Asurvivaga atĩa? Nĩ ahotaga kũrĩa? Ndawa anyuaga thaa cigana? Ndawa ũnyuaga atĩa na ũnyuaga thaa cigana? Niĩ ndawa ciakwa nyuaga thaa 4 cia ũtukũ na thaa 4 cia mũthenya. Na niĩ barũthi ndiĩhithaga ngĩnyua ndawa. Ona ngĩthiĩ kiriniki ndiĩhithaga ngĩthiĩ kiriniki, nĩndakwĩra thiaga o hau haitũ nja. Ona twacemania nawe nĩngũkwĩra ndathi kũgĩra mbegũ cia gũthondeka mwĩrĩ. Na nĩngenagĩra ũhoro ũcio mũno, na nĩ njiguaga ndĩ encouraged mũno, tondũ ũtũro wa HIV nĩ ũrĩa ũngĩũkua. Stigma nĩyo yũragaga mũndũ. Na mahinda marĩa ũrĩ stigmatize, kwĩ self stigma na na nĩ kũrĩ stigma ĩrĩa ũraheo nĩ andũ arĩa angĩ. Na ũngĩhota kũ fight stigma yaku, ona ĩno ĩngĩ nĩ ũkũhota kũ fight nayo. Yeah. Okay, tũgũcokereria kĩrĩa tarĩ kũraihu. Angĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũmũria, no ũkorwo wĩna mũndũ ta ũyũ mũikaraga nake rĩngĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte, wĩ kĩũria no ũmũrie kũhetũkĩra 22215 ũgĩthiaga na mbere na gũgĩthikĩrĩria tũigua ũrĩa maũndũ megũcoka kũrĩkĩrĩra. Nĩ tũigua ndakorwo na wasiwasi na ndakorwo na thĩna, ona mwacemania nake agĩthiĩ gũcigĩra ndegũkũhitha, ona ndekũigua guoya atĩ arata ake nĩ maramuona, tondũ nĩ eĩtĩkĩrĩte. Kwĩ mũndũ wĩ handũ na biũ biũ nĩũĩ nĩ warwarire, nĩ waremirwo nĩ kwĩĩtĩkĩra, andũ nĩ makũmenire. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona andũ matarwo ũhoro wa kũhe gĩtĩo andũ acio, ũrĩa tũngĩmamenyerera matige kwĩmena gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Ikara hau mĩtambo-inĩ. Shaitani wendete na twende, no nginya hotane. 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 Nĩngũkũmenyithia o wega, no nginya hotane, tondũ ndĩ mbarĩ ya ahotani matahotekaga. Ningĩ ndĩ mwana wa mũthamaki, no nginya hotane. Ningĩ ndĩ mwana wa mũthamaki, no nginya hotane. Shaitani wendete na twende, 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 no nginya hotane. Yesu andereire hotane, njetanĩtio nake, na nĩendete ndũmendeki, tarĩa nganire. Baba nyitĩte kĩbara, no nginya hotane. Jesu nyitĩte kĩbara, no nginya hotane. Shaitani wendete na twende, no nginya hotane. Shaitani wendete na twende, no nginya hotane. Shaitani wendete na twende, no nginya hotane. Shaitani wendete. Etagwo Mary Mwihaki, brand new song ũretwo Kĩbara. Jesu nyitĩte kĩbara, oi we ndereba wakwa. Nĩ rwĩmbo rwerũ. Mary Mwihaki nĩ ũrĩa ũkũinĩire Daddy ti hahũthũ, another big song, na ngwĩciria rwĩmbo rũu nĩruo ndĩrabataraga kũrĩkia mwaka ũyũ. Beautiful song. Shaitani endete wende na ndwende no nginya hotane. Gũkorwo cinde thĩinĩ wa mũtũrĩre ti gũkorwo na mbeca. Ndenda imagine mũndũ ta Lydia rĩrĩa aturi maru akĩhoya Ngai, ta geria kwĩyũria eraga Ngai kana ahoyaga kĩ, nĩgetha atĩ rĩu we wĩcokie na wĩire na wĩmene rĩ, ta wĩyũrie aturie maru eraga Ngai atĩa kana amũhoyaga kĩ. Nĩ thaa igĩrĩ igairie ndagĩka 11. Njĩtĩkĩre nyambe ngũhutĩrie cia cia Jambo Capital Initiative, tũcoke tũcokererie. Ũngĩingĩra kũrĩa Facebook twĩ live kũhĩtũkĩra Barũthi wa Thayũ page, Kĩgoco FM Kenya, nĩ ũgũtuona kuo. Na ningĩ wona ndacokire ithaa rĩrĩ nginya kũngĩ kũmenyithia ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa Malindi tũgĩtwarwo nĩ Finca Properties Limited, na tũraria na tũgacokera ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ya kũrĩa Malindi, kũrĩa mũndũ egũkorwo akĩrĩha mburoti ya 50 by 100 ngiri 85, ũgacoka ũramĩrĩhĩra deposit ya ngiri 40 iria ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere na gũcitũma na kwaranĩria nao, tondũ nĩ njũĩ tarĩki 8 nĩguo open day, mweri 15. Ndingĩenda ũkorwo atĩ nĩ ũgatigĩrĩrwo nĩ ndege ya Jambo Jet ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩruta andũ gũkũ Nairobi ĩmatware nginya kũrĩa Malindi free of charge, ĩcoke ĩmacokie gũkũ Nairobi. Ndĩrenda imagine nĩ kũ kũngĩ ũngĩtwarwo na ndege ũkerorere mburoti kũrĩa Malindi, ũcoke ũcokio nĩ ndege ya Jambo Jet. I mean, na wathiĩ kũgũra mburoti ya ngiri 85 na gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra ũrĩhe ndege ĩyo, ũrakuo free na ũgacokio tiga kũrĩa gwa Finca Properties Limited. Na nĩ wega ngũririkanie no wandĩke kiugo Bahari Gardens, tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ project yao njerũ mũno ĩrĩa ĩretwo Bahari Gardens, Bahari Gardens Malindi, ĩrĩa ndagĩka-inĩ ĩno nĩyo ĩrarĩa. Na nĩ wega ũririkane atĩ andũ othe rĩu merekeire kũrĩa Malindi, and especially thigũkũ-inĩ ĩno, nĩgetha megwatĩre tĩri, megwatĩre mburoti cia 50 by 100 iria ũrenderio ngiri 85. Ũngĩgathiĩ na ndege ĩno nĩ ũrenda kũgũra ĩka, ũkagũra ngiri 400. Ũngĩgathiĩ ũkĩenda nuthu ĩka, ũkagũra ngiri 200. Ũngĩenda quarter ĩka, ngiri 125. Tũraria ũhoro wa Bahari Gardens Malindi, ũtwarwo nĩ ndege ya Jambo Jet free na ũcoke ũcokio kĩharo-inĩ kĩa JKIA ũrĩkĩtie kũruta deposit ya ciringi ngiri 40. Icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mburoti ici ciĩ ndagĩka 20 kuma harĩa Malindi town ĩrĩ, na ningĩ nĩ hakuhĩ na Weru Technical College ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtuĩka Malindi University. Oho nĩ wega ngũririkania atĩ ĩhutĩtie Voi Bypass ĩrĩa thaa ici ĩrekĩrwo rami. Na ningĩ nĩ kũndũ kwega no ũthiĩ wake ũikaro, nĩ kũndũ kwega na kũrĩma, kwĩna maĩ na thitima na barabara nĩ cia rami. Nĩ wega ngũririkanie nĩ ũndũ wa holiday rĩ, tũgĩake mĩciĩ ĩrĩa agendi mariũkaga rĩu, athũngũ moka makĩra mĩkawa kũu. You have all what it takes kwĩgĩra mburoti Malindi, ũcoke ndũrathiĩ magũrũ kana na ngari kana na ndũrathiĩ na mũgithi, ũrathiĩ na ndege ya Jambo Jet ũnyitanĩri-inĩ na Finca Properties Limited. Wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Ĩtana na thimũ 0721 417 401, 0721 417 401, wĩte mũndũ ũgwĩtwo Dan, kana 0721 265 808, wĩte mũndũ ũgwĩtwo George. 0721 265 808, warie na George. Andĩka kiugo Bahari Gardens ũtũme kũrĩ 31390. Wandĩka kiugo Bahari Gardens ũtũme kũrĩ 31390, nĩ megũkũhũrĩra. Ũngĩenda kũruta deposit ĩyo, ũkũmĩtũma kũrĩ paybill namba ĩno 751 071, 751 071, thĩinĩ wa Bahari Gardens Malindi nĩkuo tũrorete. Akorwo ndũrathiĩ Malindi rĩ, nĩkũ kũngĩ ũrorete thigũkũ-inĩ ĩno? Tũrathiĩ Malindi tũkegũrĩra mburoti cia ngiri 85, tũrute deposit ya ngiri 40, tũkuo nĩ ndege na tũcokio tũgĩthiĩ kwĩgĩra kĩrĩa tũngĩta gitũ. Finca Properties Limited, it's real. Hiũkuo wĩgĩre kanyamũ. Ngiuma kũu gwa Finca, njĩtĩkie ngũrorie kũrĩa Thika, na to Thika tu, tondũ me guothe bũrũri-inĩ. Andũ aya maretwo Jambo Capital Initiative. Ĩno nĩ microfinance ya mwanya kũrĩa o mũndũ angĩthiĩ ahingũrĩre account eigĩre kanyamũ, thutha wa mĩeri 3 arakorwo akĩona indo maita matatũ ma kĩrĩa aigĩte. I mean, wenda karũni rĩ, ambia kũigithia na Jambo Capital Initiative. Ona thiĩ ũhingũre, mena account nyingĩ. Mena account ya fixed ĩrĩa ũngĩ lock mbeca ciaku, wathiĩ mĩeri 3 ũthiĩ ma ũkaneo kĩndũ na ũgakombe rũni. Wenda asset financing, we ũratanya kũgũra kĩrori ũrutage macungwa kũrĩa Tanzania ũkarehe haha marigiti, we ũratanya tarĩu mũndũ gwĩtwo Zack Muigai, ĩthĩ ndũrutaga mĩkohoro kũrĩa Moro na Njoro ũkarehe marigiti. Ndũke wethe kĩrori kĩngĩ kĩrĩa kĩrĩtũmaga we ũkorwo wĩ busy. Ĩĩ, ũrabatara kũhingũra account gũkũ ũcoke wĩigĩre kagĩna gaku mĩeri 3 nĩyo rũni. Barothi, ndũmere atĩ gũkũ kũhingũrĩra account ĩyo nĩ ũkũhingũra wĩ gwaku nyũmba. Ta rĩu thaa ici ngĩũĩ no wĩhingũrĩre account na nĩngũkwĩra ũrĩa ũkũhingũrĩra. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia makĩria, kwĩna wĩyathi wa kũruta mbeca gũkũ. Rĩrĩa wenda mbeca ciaku nĩ ũraciona, wacienda thigũkũ sandi. Na nĩ njũkagĩra ũguo kaingĩ mũno, ti kũndũ kũingĩ ũngĩhota kũruta mbeca sandi, ti kũndũ kũingĩ ũngĩhota kũruta mbeca thigũkũ ona ciakĩra thaa 10:30, no kwa Jambo Capital Initiative. Thikĩrĩria haha ngwĩre atĩ kũhingũrĩra account ũrabatara gũthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, wĩkĩre paybill number 131797, 131797. Ĩndũ agĩtio business number, ĩyo nĩ ũgwĩkĩra hau. Ũcoke wetio account, wĩkĩre namba yaku ya kĩbandĩ, na ũcoke o hau hau wĩkĩre ciringi 700, ũcoke ũtũme. Warĩkia gwĩka ũguo, rĩu we nĩ warĩkia kwĩgĩra na account kũu kwa Jambo Capital Initiative. Ndĩrabatara gũkũhe till number tondũ ũrĩcivaga kũgerera till number ĩyo. Na kĩrĩa kĩratũma njuge ũũ atĩ no ũhotage kũruta mbeca ciaku rĩrĩa wenda nĩ tondũ marĩ na mũtaratara ũretwo Jambo Capital Mobile Banking, atĩ thimũ yaku nĩyo bengi. Wabatara ũtungata wothe ũrĩ hau thimũ-inĩ yaku ya guoko. Till number ĩrĩa ũrĩcivaga nayo nĩ 131798, 131798. Ũcoke ũnjĩtĩkĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngorwo nĩ niĩ ngũkũririkania ũsave. Ndiakũhe till, taikia kanyamũ, onokorwo nĩ 50 kana 100, ndũkeire. Ĩĩ, ũngĩmabatara rĩ, ndũthiĩ harĩa thĩ Kenya mpya irũgamaga. Ĩĩ, harĩa irũgamaga stage rĩ, nĩ ũkuona kĩbandĩko kĩao kĩ hau na nĩ ũkũmakora hau. Gĩthũrai me harĩa Wanjikũ Plaza ngoroba ya kana, Murang'a nĩ Mathioya Plaza ngoroba ya mbere, Naikuru nĩ Kĩmotho House Shopping Mall ngoroba ya mbere. Na ũhoro makĩria ũngĩenda kũnyitanĩra nao kana he kaũndũ wĩigua ũtanathathaũkĩrwo wega rĩ, ĩtana kuo kũhetũkĩra 0721 317 773 ona kana 0721 384 832. We ũtaingĩrĩte kwa Jambo, ndiũĩ nĩ kũrĩ na nĩkũ kwega ũngĩigĩrwo mbeca gũkĩra gũkũ. We ũtaingĩrĩte kwa Jambo Capital Initiative, tiga kwĩhĩngĩca. Gũkũ gũtirĩ thendio na ona ĩmwe kora, gũtirĩ mbeca ciaku ũgate. Nĩ tũĩ na nĩ tũmenyaga mbeca citũ ikĩũra, na gũkũ matithakaga na mbeca cia customer wao. We ũkwenda mũndũ ũrathaka na mbeca ciaku ĩ, na ũkwenda mũndũ ũrakũigĩra mbeca, there you go. We no wagwĩtuĩra itua. Wenda mbeca ciaku ithakwo nĩ nacio nĩ mũndũ ũrĩa arenda, bas. Lakini huku kwa Jambo Capital Initiative no hinya mbeca ciaku ciũre. Wathiĩ ũkĩenda roni ndũgatuĩka disappointed. Woria kĩũria nĩ ũracokerio. Na by the way, gũtirĩ handũ kana no wĩ no, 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 I mean, no ũhingũre account wĩ guothe bũrũri-inĩ. To nginya atĩ makorwo na branch hau hanyu, aca. No nĩ njũĩ kwa ica ikuhĩ nĩ megũkorwo makĩgĩa na branch guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahingia mabataro ma customer ao othe. Ciahandĩte wega thaa 2 ĩtigairie ndagĩka 3, mahinda ma gũkorwo mũndũ arĩ super. Atheke a maitũ super. Oh, what a feeling. My whole world is changing. Ĩni, rĩu nĩ mahinda super harĩa ũngĩringithia pate mwaki mwaki yarĩrĩrio nginya mwaka ũthire. Thaka Super 5 wĩhotanĩre mbeca baribari o thutha wa ndagĩka 10. Cagũra namba 5, tume kĩbaũ kũrĩ 299555, account wĩkĩre kĩgoco. No wĩhotanĩre nginya mirioni 10 o thutha wa ndagĩka 10. Mano makirie gũtuĩka super na Super 5. Niĩ ma ndĩraigua twaria cia Super 5 ngaigua mataingĩrĩra. Ndaimagine wĩ hau ndũrĩ mbeca, ĩno nĩ Dithemba, famĩlĩ yaku ĩgũkũrĩire maitho, andũ marorete iciri makagũre nguo cia thigũkũ, mũndũ wakwa ndũrĩ kanyamũ, na hindi ĩyo no gwĩtorera famĩlĩ yaku. Reke ngwĩre, akorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩkũ disappoint na akorwo he kĩndũ kĩngĩkũiguithia thoni, nĩ mwana akũrĩtie, "Baba, unaninunulia nguo ya Christmas?" My friend, ũiguaga wacoka ũcokaga thĩ biũ. Rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo ũgereire kũrehe ga topic na nĩ ciana itiriganagĩrwo. At least atumia nĩ tũhotaga kũma convince. Ũkamwĩra rĩu ũkambia kuga ĩgĩta atĩ nĩ warutire mbeca, ũkageria gũcenjia statement aya, kana rĩngĩ ũkamũria kĩũria weird, ĩ nĩ tũrathiĩ gwa pia tũgethe mburoti, atĩ rĩu ũgateania ũhoro wa nguo na wa mburoti, kana nĩ tũrathiĩ Malindi tũ mũthuri nĩ aiguire nĩ kũrathiĩ okay buri na ndege. Rĩu ũratica bamĩrĩ yaku atĩ ũkũmatwara buri na ndege. Let me tell you, and I want to tell you once again, wona waigĩrĩra gwa Super 5, ndũngĩigĩrĩra rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ atĩ wĩkore atĩ ndũraria. Saturday actually ndĩrathakire maita merĩ haha, rĩa mbere ngĩrĩa 75, rĩa kerĩ ngĩrĩa 200, ĩkorwo nĩ ndaigĩrire rĩa gatatũ. Andũ nĩ mararĩa na mararĩa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Ndĩraria ũhoro wa mũhotani wa ica ikuhĩ ũgwĩtwo, aretwo atĩa? Rĩu athiĩ naku mũndũ ũgwĩtwo yuko wapi hapa, ngũmuonete haha, ũka haha, wathiĩ naku rĩu. Haya, ĩ haha ũguo aretwo Lesit Supeo, mũrĩmi arutaga biacara, arĩmaga ng'ombe, mbũri, na nĩ wa kũrĩa Isinya, kũrĩa Kiserian. Andũ a Kiserian kwerwo atĩa? Ta makahena ũmwe wanyu ũrarĩkia kana ũrĩkirie kũrĩa ciringi 500,000. Ahũthĩria ciringi 50 arĩa 500,000. Ekire atĩa? Nĩ tondũ wahũthĩra 50 rĩ, ũcoke ũmachithie namba ciaku 5 rĩ, ũrarĩa 500,000. Suppose rĩngĩ ndanamachithia ciake 5, rĩngĩ tuge amachithirie 4, angĩrĩire 10,000. Rĩu we ĩ, no he andũ mangenagia. Ũikarĩte hau, ũraigua andũ no kũrĩa mararĩa. Ũkaigua mama mama niĩ ingĩrĩa. No ndingĩenda thabarĩ ya tũhũ. Mani nĩ ingĩtwara, mangorage kũu mũgũnda. Ngwĩre, no imaginations. You have to bet nĩgetha wĩigire kanyamũ. Na Super 5 no hinya mũno gũikara ũtekũrĩa. Hapana, gũkũ no nginya ũrĩe. Teka wega ĩ. Wĩingĩre kũu, wĩingĩre thimũ-inĩ yaku ĩ, ũguo ndĩraingĩra ĩ. Ũthiĩ haha M-Pesa. Twĩ ha M-Pesa rĩu nawe. Ũthiĩ haha lipa na M-Pesa, nĩ ũkuona paybill na buy goods and services. Tiga na buy goods and services, ũka haha paybill number. Rĩu ithe ndwetio business number. Tekĩra wega, wĩkĩre 299555. No ũcio ndĩrekĩra ona niĩ, 299555 nĩ wekĩra, hihinya okay. Wetio kĩ? Account number. Ĩkĩra namba ciaku 5 cia mũnyaka, irũmanĩrĩire wega, ũcoke ũrũmanĩrĩrie na kiugo kĩgoco. Ndũkambe kũhihinya okay, niĩ ndikwĩrĩte wĩkĩre okay. Namba ciaku 5 cia mũnyaka wega, ũrũmanĩrĩrie na kiugo kĩgoco. Na kiugo kĩgoco nĩ K I G O O C O. Ũcoke ũhihinye okay. Ũkwenda gũthana 20 ũrĩe 200,000, ũkwenda gũthana 30 ũrĩe 300,000, ũkwenda gũthana 400 ũrĩe 4,000,000, kana ũkwenda gũthana 1,000 ũrĩe 10,000,000. Gũkũringana na ũrĩa ũraigua, ũrĩa ũraigua mũhuko waku ũikarĩte. Ũngĩigua wena 500,000 rĩ, rĩu nona rĩu we no ũkorwo ũgĩka mathabu ma kwenda mirioni. Ũngĩigua wĩna 2,000,000 rĩ, rĩu nĩ gũkorwo ũgĩtwo millionaire na wĩna 10,000,000 nĩ ũkũigua rĩ wegega makĩria. Ta maka itua nĩ rĩaku. No ndĩrenda gũkwĩra atĩ thutha wa ndagĩka 10, believe me, atĩ no ũkorwo wĩna ciaku 10,000,000 ũthĩte na ngiri. 10 minutes only. Andũ aya ũraigua makĩrĩa, matiahũthĩria ndagĩka 20. Ndagĩka 10 tu. O thutha wa ndagĩka 10 kwĩna draw ĩrekwo. Nĩkĩ wetereire mũndũ wakwa? Tamaka Super 5 nĩ ya ma na andũ nĩ marehotanĩra. Waikara ũgĩothaga thutha wa ndagĩka 10 mũndũ wakwa nĩ ũkũigĩra kanyamũ. Ũkwenda mbeca ĩ kana ũkwenda story? Ũkwenda kũigua hotani ĩ kana ũkwenda ũkorwo ũkĩanĩrĩrwo wĩ mũhotani? Super 5 is real na ĩgũtuĩka real wona waigĩrĩra na wehotanĩra kanyamũ. Tiga kũdoubt ũtaigĩrĩire. Thiĩ kuo kwa M-Pesa. Ndaiga paybill number nĩ 299555. Account number wĩkĩre namba ciaku 5 cia mũnyaka irũmĩrĩirwo nĩ kiugo kĩgoco, ũcoke wĩkĩre kĩrĩa ũrenda gũtha nakĩo ũtũme. Thutha wa ndagĩka 10 ũikio draw-inĩ wĩhotanĩre 10,000,000. We ume nja wa bũrũri ũthiĩ rĩu ũhũmũke my friend, ũtige waiga biacara gũkũ na wandĩke andũ ta 20, ũcoke umagare ũmere nĩ ũrĩũkaga kũmarora. Arũthi Jesu nĩwe oigire nĩ arĩũkaga kũtũrora. Ĩ rĩu we ũrĩũkaga kũrora aruti a wĩra. Nĩ thaa igĩrĩ, a ndagĩka 3 nĩtũracokera mũgeni wakwa arĩ o gũkũ akũrĩa Facebook twĩ live tũgĩthiĩ na mbere na kũigua maingĩ megiĩ rũgano rwake. Akoretwo na virus cia mũrimũ wa mũkingo kwa ihinda rĩa mĩaka 18. We no ũkorwo wĩna ĩrĩ, nĩ ũkuire ngoro, nĩ ũrirwo nĩ mwĩhoko, nĩ ugĩirwo nĩ andũ. Kugĩrwo nĩ gũtũmaga mũndũ emene kweli. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maingĩ kahinda gatarĩ kũraihu. Mwa mwana wakwa, ũtariĩ atĩa ii? Super! Oh, what a feeling, my whole world is changing. Ũrorathimwo biũ, na rĩu nĩ kahinda karĩa super, karĩa ũramenya atĩ no ũcenjie mũtũrĩre wa andũ arĩa wendete thĩinĩ wa ndagĩka 10 tu. Taka Super 5. Wĩhotanĩre mbeca baribari o thutha wa ndagĩka 10. Cagũra namba 5 tume kĩbao kũrĩ 299555 account wĩkĩre kĩgoco. No wĩhotanĩre mbeca baribari maita 10,000 ma beti yaku o hĩndĩ wathaka. Maũndũ makiriĩ gũtuĩka super na super 5. Kĩgoco FM, Kĩgoco FM, ũthikĩrĩria Kĩgoco FM, ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM, 104.8, Kĩgoco FM, no nyĩmbo tu, mataro mega, Kĩgoco FM, Kĩgoco FM, Kĩgoco FM. Mathaa ũkĩreherwo nĩ Wega Company Limited, endia mehotanĩire a mburoti na mĩgũnda Kenya. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Thikĩrĩria tabarĩra ya kũinĩkĩrĩria, wĩgwatĩrwo nĩ wega wa Ngai ona wĩihũrĩrĩrwo nĩ roho. Kũinĩkĩrĩria mũthenya na baruthi wa thayũ mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM 104.8 FM. Camĩrwo no ũtaũkĩrwo nĩ kiugo ũgĩthikĩrĩria mĩtambo ya Kĩgoco tũkĩinĩkĩrĩria na baruthi wa thayũ. Amen. Oh yeah, standing on. 2:05. Karea karea wana iseneravuli. Mimi hiyo swali unaniuliza sasa. Ndiramenya wĩna stress ya gũkorwo CBD na gũtirĩ ngari. Tafadhali mimi hiyo swali sasa sitajibu. Naona ukigugu. Tiga stress cia kwaga ngari. 2:05. Twĩna Lydia Kĩmunya kana Mama Sue. Ũrĩ o hau no ũrathikĩrĩria wĩna kĩũria. Haha nĩ egũgĩcokeria. Ũyũ etagwo Mũthoni wa Nyaga. Okay, ndĩrona akĩamba gũikara o hau ndĩmũige haha ũguo stand by. Aikarĩte o hau ahorere nĩgetha ngũcokie kũrĩa gwa Finca tũrĩkie tũcokererie na Lydia Kĩmunya itekũmũrenga tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. No nĩ wega ngũririkanie angĩkorwo no wende thimũ yaku andũ makũhũrĩra makaiguaga ĩkĩrĩra ũũ. Tũrĩ na maũndũ maingĩ ũrabatara gwĩka, ũrabatara kuoya thimũ yaku wandĩke kiugo skiza, ũcoke ũspace wandĩke 6500205, 6500205 ũcoke ũtũme kũrĩ 811 makahũrĩra makaigua guo. Ĩ ta rĩu ũngĩenda makũhũrĩra makaigua atĩa, makaigua ũũ. Aya, ndũkĩoe thimũ yaku wandĩke kiugo skiza, ũcoke wĩkĩre 65 space wĩkĩre 6500206 ũtũme kũrĩ 811. Barothi, ingĩenda thimũ ya kwĩrĩragio ũũ gwatanĩro. Oya thimũ yaku, andĩka kiugo skiza o space wĩkĩre 6500208 ũcoke ũtũme kũrĩ 811. Maũndũ macio makorwo maikaire wega barothi. FM, mũciĩ wa thayũ, 104.8, Kĩgoco. Aya, twĩ thĩinĩ wa testimony Monday 2:07. Nĩ ngũririe ũhoro wĩgiĩ Bahari Gardens Malindi kũrĩa rĩu we ũrathiĩ kũgũra broti cia 85,000 mũigana wa 50 by 100 na tũgathiĩ gũciĩrorera tarĩki 15 Dithemba. No kaĩ no nginya ũkorwo mbukĩte by mweri 8. Ĩni, tondũ rĩrĩ rĩu nĩwona ndege nĩ ĩkũihũra na nĩ wega tũmenye nĩ andũ aigana marathiĩ na ndege na nginya tũmenye ũhoro wa gũcoka. Na thĩinĩ wa Bahari Gardens Malindi nĩ project ĩrehetwo nĩ Finca Properties Limited kũrĩa maragũtwara na ndege na magagũcokia na ndege free of charge ya Jambo Jet. Ũke ũthiĩ wĩrorere mburoti cia 85,000 iria ũrarĩha 48,000 deposit, icio ingĩ ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Na nĩ wega wandĩke kiugo Bahari Gardens thaa ici, andĩka kiugo Bahari Gardens ũtũme kũrĩ 390. Wandĩke kiugo Bahari Gardens ũtũme kũrĩ 31390. Na nĩ wega ngũririkanie thĩinĩ wa Christmas offer nĩ tũkoretwo tũkĩheana gift hamper barothi, ĩtiguo? Ĩĩ, we ũtagĩrĩte gift hamper yaku ũ itigĩrĩra no wagĩra ĩ, tondũ ndĩkĩrĩ nacio ciumĩte kũrĩa gwa Finca, na no nginya ũkĩgeme tondũ nao nĩ mebangĩte wega gũtigĩrĩra nĩ makũgemia kirithimathi ĩno. Ona magĩkũgemagia rĩ, ndũreke ngwĩre atĩ kũrĩa Sagana mburoti ti thiru. Ona tũkĩaragia cia tũkĩaragia cia Bahari Gardens Malindi, nĩ wega kũririkana kũrĩa Sagana kũrĩ ona mburoti na gũkĩrĩ na ofa nyingĩ mũno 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 makĩria. Sagana tũrakwĩra nĩ 495,000, na kũrĩa Konza City nĩ 385,000. Isinya Pipeline kilomita 1 kuma barabara ya rami nĩ 395,000. Harĩa Isinya Konza bypass nĩho ĩragera yũkĩte gũka thaa ici nĩ 550,000. Ta imagine wona yakĩrĩ haha nĩ mbia cigana. Kita Kilimani marĩ na broti tatu City Tengela Commercial, we meku mekuria Pena Towers Gitengera, makore maguteterithĩrie ici ngoroba ya mbere hakuhĩ na Cooperative Bank. Na nĩ wega ũririkane atĩ ũrarĩha nuthu, icio ingĩ mĩeri 6. Ũngĩrĩha cash, 5% discount. Ndũgĩke ũguo, ipĩmbi namba yao nĩ 751071, 751071. Namba wĩte Dan 0721 417 401, 0721417401, kana wĩte George 0721 265 808, 0721 265 808. Warie na George, andĩka kiugo Bahari Gardens ũtũme kũrĩ 31390. Sasa we tuko pamoja, we rĩu we ũgũthiĩ kũrĩa Mwarindi na ndege mũthemba wa Jambo Jet free of charge, ũthiĩ na ũcokio. Aya, rĩu reke ngũcokie kwĩ mũgeni wakwa. Icio tũkwaragia cia Finca Properties Limited Christmas edition. Uma wendia wa mburoti ũkĩreherwo nĩ Finca Properties Limited. Finca Properties Limited, it's real. Haya, nĩ thaa 2:10. Ũngĩthiĩ kũrĩa Facebook twĩ live kũrĩa gwa Barothi wa Thayũ Kĩgoco FM Kenya, tũgĩcokereria kũrĩ Madam Lydia Kĩmunya ona kana Mama Sue Joy Blessed, no twĩ nake hwainĩ wa ũmũthĩ, na koretwo na virus cia mũrimũ wa mũkingo kwa ihinda rĩa mĩaka 18. Arata testimony yake. Nĩ nyonete ndũmĩrĩri nyingĩ mũno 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 mũranyandĩkĩra, na he mũndũ anjia, "I have my sister who is a victim of self stigma. How can she be helped?" Ũcio tagwo Mary, nĩ ũkorwo akĩoya namba yaku. "My mom also has lived with it for 20 years, and within the journey God is faithful. I can testify on behalf of her. Thank you mũno makĩria." She "Nataka kukuona, naweza kukupata wapi? Uniambie mawili matatu." Na ukioya namba yake. Baruthi githia mamu ũcio nĩ angenia nĩ kwĩĩtĩkĩra ũrĩa atariĩ. Mwĩra nĩ mũhotani na Ngai we e hamwe nake gũtũra matũ maingĩ nginya aigane. Thank you mũno makĩria. Zia Njũgũna kuma kũmũtatha he mũndũ Baruthi, "I have my sister who is positive and a learned accountant. She is not able to work cause ya kutojikubali. Ako Nyandarua. Can we work together to help her?" Haya, nĩ ũkorwo ũgĩcokerio. Wamenwo nĩ andũ, ndũkamake tondũ Ngai no arĩ kũhotanĩra, no arĩ kũhotanĩra. Wĩra mwega mũno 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 makĩria. Naomi kuma kũrĩa Rongai, thank you. "Mtu anaweza jua aje ako na virus?" Mwas kutoka Rwaka, nĩ ũkorwo ũgĩcokerio haha. "Tell that lady she will go far cause she's under the wings of God, the King of Kings." Grace kuma kũrĩa mwena wa Kiserian, thank you mũno makĩria. Mwangi wa Njeri, thank you wĩ harĩa kĩno tũthikĩrĩirie mũno. Thank you tondũ wa gũtũmĩrĩria. Ndĩnaguo no andũ matuaga andũ marĩtwa moru, no ndĩtaraga nditaraga macio tondũ mũrata mwega no Jesu. Ndĩna mĩaka 18 naguo onaniĩ. Wow, naigua andũ nĩ metĩkĩra kũruta wĩra wao. Rĩu rĩ, mũndũ ekũmenya atĩa na virus? Okay, ndũngĩhota kũmenya mũndũ ena virus na kũmũrora na maitho. Kũringana na niĩ ũrĩa ũranyona barothi, no ũmenye kana ndĩna virus cia Oi, HIV. Ona tiga ũnjĩre rĩ, ai, ndimenya. Rĩu ũndũ ũrĩa mũndũ angĩmenya ena virus cia HIV, nĩ tũra encourage mũndũ wothe athiĩ athimwo, nĩ tondũ gũthimwo tu nokuo kũngĩmenya kana wĩna virus cia HIV. Test nĩ free thibitarĩ ciothe cia thirikari. Nĩ twĩkaga mobile visit, nĩ tũthiũrũrũkaga gũthimana, na gũtirĩ kũndũ kũrĩhagio virus. No ũthire private, no ũngĩthiĩ thibitarĩ yothe ya thirikari, nĩ ũgũthimwo free na nĩ ũgwĩkwo counseling. Yeah. Ĩĩ, he mũndũ ũria atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũthimwo ĩ no ndĩna guoya. Rĩu okorwo wĩnaguo, wĩnaguo, baruthi. Ona kana nĩ wĩigue guoya, ona kana ndũigue guoya, okorwo wĩna virus, wĩna virus. Koguo nĩ wĩĩkĩre hinya, ũthiĩ kĩtuo kĩa VCT na ũthimwo. Nĩ ũgũkora counselor trained megũgwĩka counseling na ũthimwo na ũhote kũ live positive. Ũguo akorwo wĩnaguo, wĩnaguo, tiga kũigua, kaba ũmenyete rĩu tene. Kaba wĩmenyete tene. Niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ kwĩmenya, tondũ korwo ndiamenyire, nĩ ndakwĩra, ũndũ wa mbere nĩ kwaga gũcambaza, kwaga gũtukania virus na ĩrĩa wĩnayo, nĩ tondũ virus nĩ irĩ strains nyingĩ. Oh, no itukane irehe thĩna. Yakwa tiyo yaku na tiyo ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo woiga atĩ nĩ gũcambaza, nĩ kũrĩ angĩ mugaga atĩ ngũthi na mbathi, angĩ makauga ngũthi na mũgithi. Hĩndĩ ĩrĩa ũratukania ũguo, nĩ kwĩyũraga ũreyũraga. Ũndũ ũngĩ, wona wetĩkĩra kũnyua ndawa, ta rĩu niĩ nĩ nyuĩte ndawa. Ndakwĩra ndaikarire 14 years itekũnyua ndawa cia ARVs. Ndanyua Septrin peke yake na immunity yakwa yarĩ igũrũ. Immunity yakwa yokire gũthiĩ thĩ hĩndĩ ĩrĩa ningĩ nderirwo ndĩna cancer. Nĩ ũyũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ, barũthi, kwĩrwo atĩ wĩ HIV, ningĩ nĩ werwo wĩna cancer. Within one month immunity yakwa nĩ yathire thĩ na gũgĩtuĩka nĩ ngwanjia ndawa cia ARVs, na nĩ ndanjirie ningĩ kũhũrana na side effect cia ARVs. Na rĩu ũguo ndĩrakwĩra ũguo, virus yakwa nĩ ndekwo nyamũ ĩtagwo viral load. Viral load nĩ thakame tũrutagwo ĩgathiĩ lab, ĩgathimwo virus ũrĩa, tondũ ndawa ũrĩa ciĩkaga, ciria ciga suppress virus, ĩgatiga gũciarana, ĩgakoma biũ. No ti kuga atĩ wĩ negative. You are still HIV positive, no virus yakwa nĩ yatuĩkire undetectable. Koguo rĩu ndĩroneka thĩinĩ wa ĩ undetectable. Na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ rĩu ũguo ndirĩ ũndũ itangĩhota kwĩĩkĩra. Nĩ niĩ ndĩ nĩ noigua nĩ thomithĩtie ciana. Ndĩna airĩtu erĩ marĩkĩtie form 4. Ndĩna mũirĩtu ona ũrĩa mũnini bado no agũthiĩ na mbere na gũthoma. Na nĩ nderire Ngai, na kwĩhoka Ngai nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno, nĩ tondũ wehoka Ngai, Ngai nĩwe ũkoragwo na mũtũrĩre wa mũndũ. Ngwĩrire ti andũ ona ti ũrĩa mekuga, nĩ Ngai tu wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico. Wona ndehoka Ngai, niĩ nĩ njĩraga andũ niĩ ndĩ mũhotani, na nĩ menyete biũ biũ nĩ hotanĩte, tondũ kũrera ciana wĩna HIV, it is very challenging, nĩ tondũ no igua nĩ tũkũbanga marĩtwa, no gũkũringana na ũrĩa we mwenyewe ũgwĩkua. Ti worotwo nawe wanjie kwĩworota, na warĩkia kwĩĩtĩkĩra na ũmenye ũtũũro nĩ waku, na nĩ waku na Ngai waku, na ũgekĩraga ũndũ wothe ũreka wĩrekererie kũrĩ Ngai. Challenges nĩ nyingĩ, no werekereria harĩ Ngai, ndĩna ma nĩ ũkũhotana. Yeah. Ngũrĩgĩa kũrora statistics cia globally, irarekererio July 2018, no nĩ cia 2017 ũgĩka research, na kũratuĩka andũ mirioni 31.1 nginya 43.9 million people thĩinĩ wa thĩ, gũkinyĩria July 2017 nĩ kuonirwo mena mũrimũ wa mũkingo. Tondũ imagine andũ mirioni 31.1 to 43.9 million thĩinĩ wa thĩ na mũrimũ ũcio, nĩ kuga nĩ ũratamba na njĩra nene mũno makĩria thaa ici yuthi me mũciĩ, na kwahoteka gũkorwo maũndũ maya nĩ tũhũthagio na twanekĩrĩrwo sheets icio thĩinĩ wa cukuru. Nĩ ũkũririkana he hĩndĩ gwakinya rĩu macukuru magĩkĩrwo tũnyamũ tũu nĩgetha andũ mathome, no ũgakora andũ still marĩ ona kĩhũthio. Aya nao marwarĩte rĩ, mũndũ rĩngĩ arwarire atekũmenya, kana rĩngĩ arwaririo nĩ mũndũ ũngĩ warĩ na bitterness, ũguo mũndũ ũyũ nake akanyitwo no bitterness icio. Mũndũ arwara rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgwatia mũndũ ũngĩ atĩ nĩ ũndũ wa bitterness akĩmenyaga? Ũguo nĩ ũru mũno, barũthi. Na niĩ nĩ njiguaga ũru mũno ngĩigua mũndũ nĩ aragwatia mũrimũ mũndũ mũrimũ ũrĩa akĩmenyaga. Niĩ wa mbere nĩ njĩraga mũndũ ona ũngĩũka, nĩwona ndĩ o mũtumia mũnini, mũndũ angĩũka anjĩre nĩ aranyenda, niĩ nĩ ngoragwo ndĩna courage ya kũmwĩra am HIV positive. Koguo rĩ, rekei twĩtĩkĩre, twĩtĩkĩre kwaga gũcambaza, tondũ nĩ njugire gũcambaza nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno. Ona wahota gwĩciria atĩ we nĩ gũcambaca ũracambaza, ũcambazĩrwo rĩngĩ ũrĩa mũru. Koguo rĩ, rekei andũ arĩa othe twĩ HIV positive twĩtĩkĩre na tũtige gũcambaza mũrimũ ũyũ, nĩ tondũ niĩ njiguaga kĩeha mũno ngĩigua atĩ mũrimũ ũyũ no gũtamba ũratamba. Na it is start with me. Ta rĩu andũ arĩa othe HIV mangiuga atĩ matigũcambaza rĩ, Ũrũgamie chain ĩyo rĩ, nĩ ndĩna ma atĩ no we can get to zero HIV infections. Yeah. Ndarora ndona atĩrĩrĩ, atĩ gatagatĩ ka andũ acio ndakwĩra rĩ, 1.8 million na tukĩrora 1.3 million to 2.4 million ma ciarĩ ciana ciĩ thĩ wa mĩaka 15. Ũguo ũgakora ciana ici nini nĩ iragĩa na mũrimũ ũcio mũno, tũtiũĩ nĩkĩ. About 9.4 million matiamenyaga. Ta imagine andũ mirioni 9 thĩinĩ wa thĩ matiũĩ kana mena mũrimũ wa mũkingo kana mena virus cia mũrimũ wa mũkingo. Ũguo nĩ ũndũ imagine andũ mirioni 9.4, na rĩngĩ nĩ arĩa mathiaga, rĩngĩ mũndũ akarwara mũrimũ fulani, agathiĩ agathimwo, ndagĩtarĩ ikarealize nĩ mũrwaru. Andũ mirioni 9.4 rĩ, magĩte kwĩmenya atĩa? Nĩ aya thaa ici maroiga atĩ niĩ njiguaga guoya gũthiĩ gũthimwo, nĩ aya mũndũ araikara akoiga niĩ ndĩ sawa. Nĩ kũrĩ na mũbango na ngoretwo ngĩigua mĩbango mĩingĩ, ona gũtuĩka ndikĩũĩ kana he handũ hagĩkinya gũgagĩtuĩka atĩ no nginya ta ũrĩa wonaga polio ĩkĩheanwo. Kwĩna mũtaratara hihi thirikari ĩreciria wa kũhinyĩrĩria andũ na njĩra nene na door to door campaign ya gũtigĩrĩra andũ nĩ mathimwo? Nĩ gũkoragwo na door to door campaign, na ningĩ nĩ tugaga gũthimwo HIV, it's voluntary, no nĩ tũgeragia kũ encourage andũ, mũndũ wothe, nĩ tondũ rĩrĩ, ndũngĩhota kũmenya mũndũ HIV positive na ũtarĩ na nĩ wega mũno ona kwanjia matibabu tene, tondũ the more wanjia tene, the more wĩna ũtũro mũnene mũno wa gũikara. Baruthi, ndigwĩciria mĩaka ĩyo yothe njikarĩte rĩ, nĩ ũrona hihi ta hana ta gũthiĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Na ndũĩ kũndũ ũrathiĩ we. Rĩu rĩ, nĩ wega kwĩmenya na gwĩtĩkĩra kĩa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũgũtĩkĩra kĩa, na ũhoro ũcio wa gũcambaza tũtige. Na cio ciana rĩ, nĩ kũrĩ ciana ingĩ ciaciarirwo ci HIV positive na ti kwenda kwao, nĩ gwĩkora mekorire. No mwana nĩ hakoragwo hena thĩna kũ disclose. Ciana ici nĩ cirathoma cigakinya secondary, na mwana nĩ hinya mũno ere ciana iria ingĩ, "Am HIV positive." Ĩyo nĩ challenge ĩkoragwo ĩ nene mũno, na nĩ tũrathiĩ na mbere gwĩka counseling nĩgetha onokorwo ndũkũ disclose kana ndũkumĩra in public rĩ, ũkorwo ũkĩnyua ndawa ciaku wega na ũkorwo ũkĩ live positively wega na ũtegũcambaza. Nĩ njũĩ nĩ ũhoro wĩ thithi, na nĩ ũndũ ona ũngĩigua ũgĩthomithanio mũndũ aiguaga kwambia kũigua gĩthithi fulani, na ngwĩciria nĩkĩo andũ aingĩ maroiga nĩ metigĩraga. Ndamaka mũno kuona atĩ andũ arĩa mena ũhotekeku wa kũnyita mũrimũ ũyũ na ihenya nĩ andũ arĩa monanaga hũra ũmwe. Ta rĩu andũ arĩa tuge metagwo gay, andũ acio kũratuĩka chances ciao cia kũgwatania mũrimũ ci igũrũ maita 27 igũrũ. Andũ arĩa methecaga ndawa kũratuĩka nĩ maita 23 igũrũ kũgwatania. Aya andũ aya mahũraga, kiugo kĩ hinya kũgweta, airĩtu aya makoragwo na Metagwo gũkũ sex workers. Good, sex workers, kũratuĩka nayo kũgwatania kwao nĩ 13 times higher. Na rĩu transgender, gwatuĩka nĩ 13 times higher. No rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa? Akenya nĩ mathomithĩtio, nĩ marerwo, nĩ maraigua, nĩ moĩ nĩgetha tũnine mũrimũ ũyũ kana ũtuĩke atĩ nĩ wanyihanyiha rĩ, nĩkĩ kĩu kĩnene tũgwĩka? And especially mũno makĩria makolenji-inĩ, ma university, macukuru-inĩ maitũ, kwĩna campaign ya kũigana ĩrekwo? Okay, ũndũ ingiuga rĩ, maandĩko ma Ngai, Barũthi, matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ njĩraga o kaingĩ ma na mahinda marĩa we ũtoĩ, Ngai ndangĩgũtuĩra. Nĩ wega tũthiĩ na mbere na gwĩka campaign macukuru, ma secondaries, ma colleges, tũthiĩ na mbere na kũmarĩria, nĩ tondũ harĩ ona nĩ ta mũhunjia ũrĩa ahunjagia, ti andũ othe mũiguaga, no hatigaga o ũmwe ũkũigua na ahonoke. Koguo niĩ ndinogaga kwĩra andũ ũhoro wa HIV. HIV, it's real, na HIV nĩ yũragaga. Ũngĩaga gwĩtĩkĩra kĩa kana ũngĩaga gũikara wega, utakufa, tondũ gũtirĩ mũthenya ũguo tũtathikaga mũndũ wa HIV wĩregete, ũstigmatizĩtwo nĩ andũ, nake we mwenyewe ake stigmatize, na angĩ ugĩte atĩ ngũthiĩ na ngari yakwa kana ngũkua mbathi yakwa, na mũndũ ũcio ndakwĩra nĩ kwĩyũraga akoragwo akĩyũraga. Koguo campaigners othe a HIV kana NGOs kana andũ arĩa othe marawork na HIV, ta rĩu niĩ ngoretwo ndĩ waka Constituency AIDS Control Committee, na nĩ ngoretwo ndĩ volunteer wa Liverpool, nĩ ndutaga na acio othe woiga, gays and sex workers. Nĩ ngoragwo ngĩ deal nao. Nĩ tũmathomithagia ũhoro wa prevention, nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũcio na tũkageria kũmaruta, onokorwo ndũngĩhota kũmaruta, no nĩ ũkũgeria kũmonia risk iria ciĩho. Yeah. Mũndũ no hikie mũndũ wĩna mũrimũ, wĩna virus cia mũrimũ wa mũkingo na ndagĩ? Reke njuge, gũtuĩka wĩna mũrimũ wa HIV rĩ, ti kuga atĩ he ũtũro waku barũthi watinio. Ũbatiĩ gũikara ũtũro waku Ta rĩu wĩ wĩ wothe. mwanake rĩngĩ kana wĩ mũirĩtu, ũkore mwanake ũrĩa ũrakũhikia nĩ mũrwaru. Ndakwĩra, ta rĩu ũguo rĩ, virus yakwa niĩ ndekwo viral load rĩ, ndĩ undetectable. Koguo na kũgwatania rĩ, gũkoragwo kwĩ hinya. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ after kũmenya akwĩra nĩ mũrwaru, mũthiĩ mũhoe advice kwĩ ndagĩtarĩ. Kwĩ ndagĩtarĩ, yeah. O ta ũrĩa gũtuĩkaga atĩ mũtumia no akorwo e mũrwaru, no kana karĩa karaciarwo kana akuĩte no kage kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ angĩmenyeka tene. Ta rĩu niĩ ndakwĩra ndĩna wĩra wa ũhoro ũcio. Niĩ ndakwĩra ciana ciakwa ici igĩrĩ cia thutha, ndagĩire ndĩ HIV positive, no nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũmathimithia, na nĩ ndagĩte courage biũ ya kũmathimithia, no hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũmathimithia, ndakorire they are HIV negative. Na ti, na ngera Ngai nĩ thengiũ, na nĩ njiguaga tu gũcokeria Ngai ngatho mũno, nĩ tondũ atĩ ona ti effort atĩ yakwa ndekĩrire mũno kũmarigĩrĩria, nĩ Ngai tu warũire naniĩ, na nĩgetha onaniĩ hote kũma support. They are HIV negative, na nĩ njũĩ ona mũtumia HIV positive, ũngĩthiĩ kiriniki tene, kwĩna program ĩtagwo PMCTC, prevention of mother child transmission, mwana akoragwo e negative. Yeah. Okay, ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩnene tũgwĩka na mũno makĩria nĩ twĩre andũ aya anini ũhoro wa sex before marriage. I think nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩ ũgwati-inĩ mũno Mũno mũno. wao gwĩkora hatĩka-inĩ, na tondũ reke ndĩmere matiraigua, tondũ maũndũ maya mothe ona twĩ high school nĩ twathomithagio, no nĩ ũndũ wa kwaga kũigua kũu, mũndũ aracoka agekora hatĩka-inĩ ya kũ regret when it's too late. When it's too late. Nĩ marathiĩ makahenio na kũu, makerwo ndũngĩrwara o ũguo, atĩ mũndũ ndarwaraga o ũguo, anga no nginya anga ũkorwo anga ũhana atĩa, anga kĩ. Mũrimũ ũyũ ndũcagũraga, na woka nĩ woka. Na handũ ho rigiretage rĩrĩa ũrwarire rĩ, ngwĩciria mũndũ ena time ya kũhota gũikara thĩ na ĩte kamũcemanio no ige nĩ ekũhota gweterera. Yes. In fact, ona ndũngĩrwara nĩ gweterera, na nĩ wega mũno weterere ihinda rĩaku rĩkinye. Na nĩ wega mũno, tondũ ndauga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũmenya mũndũ ũrĩa wĩna HIV, na especially youth, kũrĩ angĩ maciarirwo menaguo, na ndauga nĩ hakoragwo hena challenge mũno ya kwĩ disclose. Koguo rĩ, nĩ wega mũno. Ũguo ti ũgacemania tu na kanda nyoroku ũgeciria, "Ah, ĩno ndĩngĩkorwo ũguo, ĩno ĩnoru rĩ, ai, no hinya." Mũrimũ ũyũ, reke ngwĩre rĩ, ta rĩu ona no ũkorwo ndĩna kiro nyingĩ gũkĩra baruthi. Na ũkĩndora ũguo, no ũkorwo ndĩna kiro nyingĩ Mũtiraikĩrĩ gũkĩra. Mũtiraikĩrĩ, ndirenda kwanĩrĩra mũno, no nĩ tũraria ma. By the way, ona ndarĩ kiriniki ma Tuesday, na kiro ciakwa thaa ici rĩ, ndĩna kiro 80. Ah, no na rĩu nĩ wandigana cigana na inya. Hey. Rĩu rĩ, koguo rĩ, ndũkarore atĩ kũhĩnja, ndũkarore gũtunguha mũndũ, na ndũkarore ona gũtonga kana gũthĩna, ona ndũkarore gĩthomo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa HIV. Na ndũkarore ona kũhonoka, ona tondũ gũtirĩ mũndũ, maũndũ marĩa mothe mangĩtũma ũgĩe HIV rĩ, nĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũndũ. Na angĩkorwo wĩ mũndũ rĩ, no wĩkore wĩna ũgwati-inĩ wa kũgĩa HIV. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ wĩmenye na ũmenye ũrĩa ũgũikara. Mũngĩthiĩ mũikarĩte mwĩ family, mũkĩhikania mũtiarĩ, coke mũrĩ realize kwĩ ũmwe wĩnaguo, mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Andũ acio metagwo discordant couples, na tũmatũmaga kwa Partners in Prevention, nĩo mekaga research, na mabatiĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mamwĩre, na nĩgetha merwo ũrĩa megũthiĩ na mbere na ũtũũro. They are discordant couples, na nĩ maikaraga, na nginya nĩ magĩaga ciana na makagĩa ciana HIV negative. Yeah. Okay. Hey, nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno nĩ wageithio nĩ andũ matiganĩte gũkũ. Thengiũ mũno Joyfrey, thengiũ mũno Junior wa Junior Ministers kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45. Mũndũ ũgwĩtwo he mũthuri wĩ hau ũkoragwo harĩa Kikuyu, ũkoragwo na bookshop ĩ hau ĩtagwo Kuria JK Stationers, na njĩra rĩ mĩtambo-inĩ, na njĩra ngũgeithie, we wĩ mũhotani, gũgũtũra thĩ biũ. Ĩĩ. Thengiũ mũno kuria wa JK Stationers Bookshop kũrĩa Kikuyu, ũgeithĩke mũno makĩria na ũngeithĩrĩrie mũtambo ũguo arĩ hau Equity Bank. Mũhiki wa mũrũka thengiũ ũranjĩrĩria mĩtambo-inĩ mũno makĩria. He mũndũ ndĩrona akĩnjũria ta mũrie atĩrĩrĩ, tũirĩtu tũtũ teenagers karĩa kena virus rĩrĩa karĩ na ihinda rĩako rĩa mweri, nĩkĩ ikoragwo ĩ heavy alafu very painful, kaĩ ndawa icio cikoragwo na side effects? Okay, ndikuga atĩ nĩ ikoragwo na side effect, no ũmenye gũtirĩ ndawa, ona Panadol, gũtirĩ ndawa ĩtarĩ side effect. Na bata nĩ tũthomithagio ũhoro wa side effect hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo adherence counseling. Tũngĩgwĩka hĩndĩ ĩrĩa tũrakwanjia ndawa, nĩ tũkũheaga side effect cia ndawa na tũkwĩraga ũngĩthiĩ wiki 2 na side effect, ũcoke kwĩ ndagĩtarĩ, ũmwĩre ũrĩa ũraigua, na nĩgetha ndawa icio nĩ nyingĩ mũno, especially ta rĩu thaa ici nĩ nyingĩ mũno, barũthi. Koguo wona ĩna side effect ĩno rĩ, coka kwĩ ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ nĩ egũgũcenjeria. Alright, thengi mũno Lydia. Ngwĩciria ndĩrona mathaa makwa ta mathira kũringana na thaa yakwa, ona gũtuĩka nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthomithia Akenya ũrĩa mekũhota, kwĩ mũndũ wĩnaguo no ndarĩ arakinya handũ ha gũtuĩka convinced atĩ ndangĩkua na ihenya, na andũ aingĩ meciragia atĩ kũrwara HIV nĩ gũkua. Ai, aca. Angĩkorwo we wĩna mĩaka 18 rĩ, mũndũ angĩgĩcoka auge nĩ gũkua atĩa? Ah, ndũngĩkua. Na imagine mĩaka 18, mwana wa mĩaka 18 aciarĩtwo agakinya 18 years. Huwezi kufa. So nĩ ũhoro andũ marabatara gũthomithio na njĩra nene, na tondũ nĩ tũgũcokeria ndagĩka 1 rĩ, nĩgetha tũke tuge ũhoro rĩ, nĩ gũkorwo ũkũmahe kiugo kĩao kĩa mũico, na especially warĩrie yuthi, mũndũ wĩnaguo, mũndũ ũtarĩ, na andũ arĩa maikaraga na andũ aya mena HIV, and of course andũ arĩa mathiaga makĩendagĩria andũ aya guoya, aya arwaru, nĩ ũkũmarĩria. Hi hi hi, Johnny, atĩ ndĩraigua nĩ ũratwarire mũirĩtu date. Atia, kaĩ maũndũ magĩrire? Super. Oh, what a feeling. My whole world is changing. Ĩni rĩu mahinda nĩ super, harĩa ũngĩtwara mũ super date ndagĩka 10 itathirĩte. Thaka Super 5 wĩhotanĩre mbeca baribari o thutha wa ndagĩka 10. Cagũra namba 5 tume kĩbaũ kũrĩ 299555 account wĩkĩre kĩgoco. Na no wĩhotanĩre ciringi 200,000 o hĩndĩ wathaka. Alright, nĩ thaa 2:30 na ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na ciugo icio ndakũria kana ciũria icio ndakũria. Kĩa mbere, mũndũ ũtarĩ naguo eke atĩa? Okay, mũndũ ũtarĩ naguo ambe athimwo, ambe athimwo, nĩgetha amenye. Amenye ndarĩ naguo. Na ti gũthimwo rĩa mbere. Tugaga gũthimwo no ũmenye ũmũthĩ, no ũthiĩ ũthimwo, barũthi, wĩrwo wĩ HIV negative, no nĩ harĩ stage twĩtaga window period, ũkorwo hihi nĩ ũragĩte ta iyo, ũmenye ndũngĩoneka ũmũthĩ. Na nĩ ũĩ mũndũ athiaga suspect nĩ agĩa, na ndũngĩgĩa hau hau, ũgathiĩ ũgathimwo thutha wa thikũ ũkauga, "Ah, ndirĩ." Rĩu rĩ, window period ĩikaraga mĩeri 3. Na rĩu koguo angĩkorwo ũrathire mĩeri 3 ĩtarĩ mĩthiru rĩ, nĩ ũkuona ũkumĩra wĩ negative. Koguo tugaga o thutha wa mĩeri 3 ũgathiĩ ũgathimwo. Na ũcoke kiugo kĩu andũ maugaga atĩ niĩ ndĩ sawa, gũtirĩ mũndũ, mũndũ wothe akoragwo e sawa. Ona niĩ ndĩkĩrĩ sawa onokorwo ndĩna HIV? Ĩ? Tondũ wa rĩrĩ, nĩ atĩa itekaga? Nĩ ũtũro wakwa no ũthiaga na mbere, ciana ciakwa nĩ nderete. Kaĩ harĩ ũndũ mũnene mũno twendaga tiga kũrera ciana na gũikara ũtũro waku wĩ wothe? Ũndũ ũcio ũngĩ, no njĩre youth aitũ matige kwĩji involve na sex tene, matigane na ũhoro wa sex tene, meterere ihinda rĩao, na matige atĩ in fact gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ. Ũgũthoma, ũrĩkie maũndũ maku na ũmĩkore o kuo. Koguo rĩ, njĩraga andũ angĩkorwo nĩ ũkũhota ku abstain rĩ, abstain kabisa, ũtige kwĩji involve na ũhoro wa sex biũ nginya weterere ihinda rĩaku rĩgakinya. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ arĩa maikaraga na andũ arĩa mena HIV rĩ, rekei tũmetĩkĩre, rekei tũmahĩmbĩrie, nĩ tondũ tuga if you are not affected, you are infected. Na we no uge atĩ niĩ ndĩ sawa ũmũthĩ, rũciũ wĩkore nĩ ũrĩ, ũgeka atĩa, barũthi? Koguo rĩ, rekei tũmetĩkĩre, rekei tũmahe support. Na njugaga kaingĩ atĩ we don't need sympathy, what we need is empathy. Mũteithĩrĩrie kaũndũ karĩa arahota gwĩka rĩ, reke ahote gwĩthũkũmĩra, ahote kwĩĩkĩra, one mbia cia ndawa. Yeah, sure. Na tũtikuga atĩ gũkorwo na HIV nĩ wathe. Ti wathe. Thank you mũno makĩria Mama Suka na Lydia Kĩmunya. Ngai witũ akũrathime. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũka thĩinĩ wa tabarĩra ta ĩno, Nĩguo. na nĩ andũ aingĩ mũno matuĩka hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩguo. He mũndũ ũreciragia nĩ ekwĩita atĩ tondũ ena HIV, no thutha wa kũigua atĩ we wĩna mĩaka 18 naguo, nĩ kuga atĩ kũrĩ na ũtũro ona thutha wa kũmenya wĩ HIV positive. Thank you mũno makĩria. Nĩ ngwĩhoka nĩ ũkwenda kũheana namba yaku ya thimũ, tondũ ndĩrona andũ aingĩ nĩ marenda ũteithio waku. Hatirĩ na thĩna, Nĩ no nyonete ũheane. ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia andũ marabatara ũteithio. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa hau hangĩ twagĩtigia rĩ, no makwarĩrie. Nĩguo. 07 24 029 852. Na no nyende gũcokeria ngatho mũno mũndũ ũrĩa wothe wanarũgama naniĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ matuĩkire positive naniĩ, na nĩ makoretwo makĩni support mũno, na nĩ makoretwo makĩni encourage mũno. Koguo mwamũkĩre ngatho icio, na Ngai amũgitĩre. Ona arĩa othe mani stigmatizire rĩ, onao nĩ ndĩmarekeire, na Ngai amagitĩre onao matikanakinyĩrĩre nĩ kũgĩa HIV, nĩ tondũ it is very challenging. No ndauga thiri nĩ kwaga, nĩ kwaga kũ stigmatize, nawe wĩ stigmatize, kana kũregwo nawe wĩrege. Wona weĩtĩkĩra nĩ gũtobora thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, na makĩria mũno kwĩhoka Ngai. Yeah. Thank you mũno makĩria, na heana namba yaku ya thimũ. 07 24 029 852. Cokera rĩngĩ. 0724 029 852. Okay, mũndũ ũkũgeria kũhũrĩra nĩ njũ nĩ gũkũnyita baadaye. Nĩ njũ nĩ ũkũmĩhoretie, no tũima haha nĩ ũkũmĩakia nĩgetha mũhote kwaranĩria. Thank you mũno, Ngai tũrathime. Mũndũ ũngĩenda testimony ĩno no athiĩ thĩinĩ wa page yakwa, Barũthi wa Thayũ page, o like page ĩyo nĩ ũkũmĩona hau. Ũcoke ũthiĩ Kĩgoco FM Kenya page, nĩ ũkũmĩona hau. Mũthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo ngĩmĩikia kũrĩa YouTube. Wethe Barũthi wa Thayũ kũrĩa YouTube, onakuo nĩ ũkamĩona na ũmĩthikĩrĩrie o rĩngĩ. Thikara ũkĩmĩthikagĩrĩria, na nĩ ũrĩonaga gĩtũmi kĩiganu gĩa kũ avoid maũndũ mangĩ, ũtige kũmahĩka kana makũhĩke. Na nĩ wega ũngĩra andũ arĩa othe makĩrĩ naguo meyũmĩrĩrie, kwĩna thabarĩ nene. Ah, thabarĩ nĩ nene mũno, Barũthi. Niĩ ta niĩ njiguaga ndĩna hinya mũno, na in fact ona kũgerera maũndũ macio mothe rĩ, niĩ nyonaga ndĩrĩ o mũhotani. Koguo rĩ, andũ arĩa othe me HIV positive, rekei twĩĩkĩre hinya, twĩtĩkie Ngai, tondũ nĩ tũgũtobora na nĩ tũtoborete. Alright, ngwĩciria tũgũtiriha na rwĩmbo rwa your daughter, Nĩguo. rwĩtagwo Super Daddy. Na ũkĩmageithie mũno. Ĩĩ, nĩ kũmageithia. Thank you so much. Okay, etagwo Sujo Blessed, nĩ kairĩtu gake akĩina Super Daddy.